Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote no rwokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa.
ndigå compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao, ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku, ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo ngai ĩngĩ, ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩũĩ nĩhĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda, na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha, rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga, no tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana, nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka, ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao, ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ, no ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene faraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku, guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra, na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai, nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno, ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ kũnjohegia, nĩ thengio nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Ti therũ we wĩ Ngai, kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo, andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo, no niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai, na ngetĩkia Jesũ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ,
ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira no githaithanirira kanitha uyu waku ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo we wikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga titheru we wi Ngai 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 titheru ni uri hinya ni uri hoti ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega we thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ icio ingĩ ciothe ti Ngai ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara nĩ njĩkĩrĩte ũira nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete nĩ njĩkĩrĩte ũira nĩ njĩkĩrĩte ũira kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku nĩ nyonete ti-itherũ wĩ Ngai nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya na ũkahe meciria makwa hinya nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru na nĩ ũmahotanagĩra no kamanyita guoko no kamatongoria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno wĩ hinya na ũhoti we ũikaraga igũrũ mũno we wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara ti-itherũ we wĩ Ngai wĩ Ngai ũiguaga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte nĩwe ũmetĩte nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte nĩwe ũmathurĩte tũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku
lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku nigetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩmorotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo gũkĩhumba na thũmbĩ kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya. Jehova oreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyania ũritũ wa mũgogo atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra tũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngolfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai.
na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndugu ni makinya maya tũrĩtwaranaga nawe gũka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria no ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyitanagĩra na niĩ Wanjirũ Wainaina, na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. twambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ, twagoca rĩtwa rĩa Ngai witũ, nĩ twakũnenehia Jesũ mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria, ngĩkwĩra nĩ tuokĩrĩra wĩra wothe wa nduma, operation yothe ya Saitani, magongona mothe maraira makĩrutwo, nĩ twamaharagania, nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya gũteithio nĩwe, twahoya kũhotithio nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twainamĩrĩria mothiũ maitũ, tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũgitĩri witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe maũndũ maitũ mothe. Ũguo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, hinya wothe nĩ waku, ũgoci wothe nĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we mwene thayũ, we mwene riri, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ta waku, mũnene wa nene nĩ thengio, nĩ thengio Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru,
Theophilus Church itura ria Njathaini na tukite no getha tuge gutire ngai ungi tawe ni turi na ruo na kieha no tuthikiririe mwathani itikira gutwamukiria twakaya itikira tutugwe nyariri-ini ciaku tukwaririe ni tondu we niwe ngai witu tukwaririe tondu we niwe mwene thayu tukwaririe tondu we niwe muthamaki wa thamaki Jehova twitikirie tu tugwe nyariri-ini ciaku tukwire mabataro na meririria ma ngoro citu reke tukwaririe tu ndugetikire gutukirira Jehova twaririe tu ni uri hinya twaririe tu ni uri uhoti twaririe iroto-ini na cioneki-ini miri ino ni thakagwo nayo ni daimono tuku kungikinyanira miri itu ni thahitio ni saitani riria tugukomete uguo tutironekana tukinyaniirie ithimi cia guturia maru nyariri-ini ciaku twakuhoya tuthererie miri ino na thakame ya gaturume twatheria miri itu na thakame ya gaturume twatheria meciria maitu na thakame ya gaturume twatheria ciĩga citu na thakame ya gaturume twitikirie tugwe nyariri-ini ciaku tuguthaithe wi ngai witu tukwambararie wi ngai witu tukuhoe wi ngai witu twanĩrĩre tuge we niwe ngai we niwe ngai we niwe ngai we nducenjagia we ndugarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru we niwe ngai we niwe mũrĩithi mwega we niwe thayũ na gĩkeno wi ngai witu nĩ ndagũtũgĩria nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia twoiga we niwe ngai we niwe mũrĩithi witu we niwe mũmenyereri witu we niwe ngai ũrĩa twendete twĩtĩkĩrie tu ngai tũingĩre nyũmba-inĩ yaku tũingĩre tũcire tũingĩre twaranĩrie tũringaringĩte mũrango gwaku tũhingũrĩre ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũhingũrĩre ngai twaranĩrie nawe Jesu muthamaki wa thamaki ũtwĩrĩte tũmathie nĩ tũkuona ũtwĩrĩte tũringaringe nĩ tũkũhingũrĩrwo tuhingũrĩre ngai tuhingũrĩre mwathani tondu nĩ kiugo gĩaku confirm kiugo gĩkĩ ũtũhingũrĩre rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkwarĩrie nĩgetha twaranĩrie nawe nĩgetha tũkwĩre nĩgetha tũkũrie nĩgetha tũgũthaithe tuhingũrĩre mũthĩithi mwega Jesu kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha we ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndatheria arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathaini we ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ arata aku tũiyũkie rũcinĩ rũrũ twamũkĩra rũcinĩ rũrũ nĩ ithuĩ twakũrokera nĩ ithuĩ tũrerirĩria kwaria nawe nĩ ithuĩ tũrerirĩria gũkwĩra nĩ ithuĩ tũrerirĩria ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkĩaria nawe tũgĩgũtarĩra mwathani tũgĩkũririkania ngai atĩ twĩ wĩra wa moko maku na tũrĩ andũ ehia tũtigũkenetie tũtiĩkĩte maũndũ mega moiki nĩkĩo twakwĩnyihĩria twagũthaitha tũthikĩrĩrie twagũthaitha tũthikĩrĩrie twagũthaitha tũthikĩrĩrie twagũthaitha tũthikĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki we ngai ũiyũirwo nĩ tha we ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we ngai ũiyũirwo nĩ hinya we ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno twoiga wĩ ngai twoiga nĩ ũrĩ tha twoiga nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku we wĩ ngai ũtacenjagia wĩ ngai ũtagarũrũkaga wĩ ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu wĩ ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara gũtirĩ ngai ũngĩ tawe nĩ thengio ngai kĩgongona kĩa ma
nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene gĩkeno, nĩ thengio mwene ũgitĩri, nĩ thengio mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ twĩrirĩirie gũgũthaitha mũno, nĩ twĩrirĩirie gũkũnenehia mũno, nĩ twĩrirĩirie waranĩrie na ithuĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria, tũgagwĩta baba witũ, we nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Jehova, we nĩwe ũtũire, torĩ ũtũraga, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩrĩo tũrakaĩra. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ, mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai torĩ ũtũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kũhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. ndohora andũ aya, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthĩrĩ atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ, wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 6
kuria Theophilus Church Njathaini, Gomogo Marurui Center along Northern Bypass kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Niwe turathaitha we thaithĩkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We Ngai ũiguaga tha hĩndĩ ya mathĩna. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ Jehova Ngai ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Matũũra nĩ macaĩte, bũrũri nĩ ũcaĩte, ruo nĩ ruonekete, gĩkuũ nĩ kĩonekete, gĩtarĩ gĩkinyu. We Ngai tũiguĩrĩre tha. We Ngai tũiguĩrĩre tha. Twakinyio haha tũrĩ nĩ arĩithi, twakinyio haha tũrĩ nĩ athĩnjĩri, twakinyio haha tũrĩ nĩ makanitha, twakinyio haha tũrĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Ndamathia. Twakinyio ruo-inĩ rũrũ nĩ kanitha, twakinyio ruo-inĩ rũrũ nĩ igongona ciaku, twakinyio ruo-inĩ rũrũ Mwathani nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova, Jehova mũigua tha tũiguĩrĩre tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Haha nĩho tũrĩ, haha nĩho twakinyio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa magĩtĩire Paũlũ hinya rũgendo-inĩ akiuga andũ acio nĩo mamũritũhĩire. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Haha nĩho twakinyio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha mwene thayũ, igua tha mwene ũhoti. Tiga kũrora mahĩtia na mawaganu marĩithi aku, tũtikae gũkuua mũrigo warĩa maretua ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Jehova tũtigũkuua mũrigo wao, nĩtweyamũrania nao. Maithori maya reke mamakinyĩrĩre, makinyĩrĩre arĩithi, makinyĩrĩre athamaki, makinyĩrĩre itonga, makinyĩrĩre arĩa marĩ igweta. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩtwagũtũgĩria, nĩtwakũnenehia, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
Ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ritwa rĩaku rĩrwambarara. Ritwa rĩaku rĩrwoneneha. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ritwa rĩaku nĩ itheru. We Ngai kĩgongona kĩama. Ritwa rĩaku nĩ itheru. Nĩndakũnenehia mũno. Nĩndakũgoca mũno. Nĩndagũtũgĩria mũno. We mũrĩithi ũrĩ tha. We mũrĩithi ũrĩ hinya. We mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ngai mũrũ guo ũrĩa warehire mũhuro wa riũa. Nĩacamire ruo rũrũ. Nĩaiguire ruo rũrũ. Nĩoĩ thĩna ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩoĩ mũrigo ũrĩa wakuithirio rĩrĩa wokire mũhuro wa riũa. No mbara ciothe nĩwatũranirie. Ũhoti wothe waku nĩwonekanire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia. We wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Haha nĩho tũrĩ. Ciimba nĩcionekanĩte. Anake nĩmakuĩte. Airĩtu nĩmakuĩte. Na matikuĩte ikuũ nginyu. Jesu tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Memosari nĩ tondũ wa arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Aciari matigĩtwo matarĩ anake na matarĩ airĩtu. Nĩ tondũ wa arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kĩeha nĩ maithori. Turekere Ngai. Nĩndahera Mwathani. Nĩndahera mehia ma kĩgongona. Ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri nĩndahera mehia ma kĩgongona. Nĩndahera igũrũ rĩa mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩndahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩndahera igũrũ rĩa ariũ na arĩ a ithe witũ. Arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩndahera igũrũ rĩao. Ndũkae gũtũherithanĩria ithuothe na andũ arĩa aganu. Ndũkae gũtũkuanĩria mũrigo ũyũ Ngai tũrĩ hamwe gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Jehova nĩ ihinda rĩa kũingĩra thĩinĩ wa hema. Nĩndaririe na ngiuga kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Na wekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe maya nĩmo moimĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. We ũtarĩ wahitha andũ aku ndundu. We waragia na andũ aku na njĩra ya iroto na cioneki. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩndagũtũgĩria Ngai. Nĩndakũnenehia mũno Ngai. Nĩndakwambararia mũno Ngai. Ndeneana moko-inĩ maku Ngai. Ngĩkwĩra ũtũririkane rũciinĩ rũrũ. Ruo rũrũ tũgerithĩirio thĩinĩ waruo. Nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩo matũma aciari matigwo matarĩ ciana. Nĩo matũma mĩciĩ ĩtigwo ĩtarĩ anake. Nĩo matũma thakame itangĩke. Ngai tũrekere. Ngai tũrekere. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩaku nĩ kĩhakĩtwo gĩko. Kĩgongona gĩaku nĩ gĩthinĩkanĩtio. Wĩra waku nĩ ũhotometio Ngai. Twĩhokere wĩra ũyũ nĩ tũgũkũrutĩra. Ihokera wĩra ũyũ nĩ ngũũruta. Nĩ ngwaria thĩna yothe na nĩ ngwanĩrĩra. Njuge we nĩwe Ngai. No njage kuga maũndũ maingĩ. No nĩ ngwanĩrĩra njuge Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ngwanĩrĩra njuge Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Thank you Lord. Thank you Jesus. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri,
ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi ũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩ
tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai nĩndakwambararia mũno na nĩndakũgoca mũno na nĩndakwĩnyihiria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũthambio na gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũingĩ. Ndambararia rĩtwa rĩaku Jesũ kĩgongona gĩtheru rĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ rĩcenjagia ona rĩkagarũrũka. Ngai wakwa mwathani wakwa ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya ũgitĩri waku na ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Rũcinĩ rũrũ mwathani ndagũthaitha ũrekererie mũraika waku wa ũgitĩri igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa. Ũrekererie mũraika waku wa ũmenyereri igũrũ rĩa mũthiĩre na mumagarĩre wakwa. Jehova Ngai nĩ tondũ ũgitĩri nĩ ũrabatarania. Ndaria kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke gĩtũrũagĩrĩre mũthenya na ũtukũ, gĩtũhithage mũthenya na ũtukũ, ta ũrĩa wahithire ndungata yaku Jeremia marĩ na Baruku harĩ mũthamaki Jehoiakimu. Tũhithage Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩ ĩno mwathani ndĩrenda kuorotwo na ndĩrenda kwarĩrio. Athamaki matirenda kwĩrwo nĩ maragana kana nĩ maroragana. Andũ a thĩ matirenda gũkarario. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama nĩkĩo ona ũitangĩki wa thakame wongererekeire. Jesũ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha njiguĩrĩra tha, na ũiguĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu tha. Nĩ thengio no tondũ wa andũ arĩa ũraririe na ũroiga nĩ ũkuithĩtie mũrigo igũrũ rĩa mahoya, nĩ tondũ wa kũhithwo mũno, nĩ tondũ wa security na nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũthuraga itugĩ cia kũrũgama na wĩra waku. Nĩ thengio tondũ tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai witũ. Ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Ndiĩtigithĩria kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthamaki wa igũrũ ndiĩtigithĩria kuga nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndagũthaitha ndũkananyume muoyo wa tene na tene, ndũkanoimie andũ a kĩgongona gĩkĩ muoyo wa tene na tene. Jehova o hamwe na ciana citũ ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria mũno gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩkĩo tũkwendete mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũtwaragĩrĩria kũrĩ Jehova Jire na ũgatũthaithanĩrĩra mũno, ona ũhũthũ witũ ona ũrimũ witũ no tũiguagĩrwo nĩ tondũ we nĩwe mũtũthaithanĩrĩri. Nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gũtuĩka mũtũruti na ũgatũthomithia maũndũ me igũrũ mũno na ũgatũthomithia kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete. Reke tũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai
tondũ nĩwe tũratigĩirwo ũrĩ mũtũruti na mũtũthomithia, nĩwe mũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, twahoya kũgitĩrwo nĩ ũtugi waku Jesu kĩgongona gĩtheru. Na tondũ wĩ Ngai witũ, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, reke kĩarĩrĩrie arĩa othe marĩ na mĩrimũ, reke kĩarĩrĩrie arĩa othe marĩ na maruo na mathĩna, kĩarĩrĩrie arĩa othe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mabataire. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Nĩ wega Mwathani, twĩ thĩ ĩrĩa ĩtamakagio nĩ kiugo gĩaku, twĩ ihinda rĩa thĩ ĩrĩa ĩnyũrũragia kiugo gĩaku, no nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũtigithũkanie na nyũrũrania, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũtũtigithũkanie na moko marĩa maiti thakame, ũtuohe na tha ciaku, ũtũnyite na tha ciaku, na ũtũgitĩre na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo gũtũhonokagia magerio-inĩ, nĩkuo gũkũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩkuo gũkũhonokia wĩra-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, na wĩ Ngai hinya witũ. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre, ũtũgitĩre na ũtũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arogocwo mũno. Ũhana atĩa ithanwa rĩa wĩra wa Jehova? Mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Ngai? Mũrĩega matharaita ma wĩra wa Mwathani? Nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova? Nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka itharaita rĩa Mwathani? Ngai witũ aroneneha mũno, na Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩna thayũ harĩa ũrĩ na wĩna gĩkeno kĩa Jesu witũ. Rekei tũhoyanĩre ũgitĩri mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũhoyanĩre kũhithwo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũhoyanĩre mũno mũno ũhoro wa kũgitĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno. Maandĩko marĩa tũrathomire ira nĩ ndĩracokereirwo nĩ dada yetu Wanjirũ, na aranjĩra nĩ twamathomete mweri 28, na no ũnyandĩkĩre rĩngĩ ndĩti ĩyo, mwarĩ wa ithe witũ, no ũmĩandĩke woro-inĩ, tondũ na maya ndĩrenda gũcokera nĩ tũthomete na rĩrĩ gũkorwo rĩ rita either rĩa kana kana rĩa gatano. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire Ngai akũhe hinya na akũhe ũhoti wa kũririkanaga na kũnyita maũndũ. Tũrĩ o ũhoro-inĩ wa mathanwa ma wĩra wa Ngai, na tũrĩ o ũhoro wa itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Nĩ njũĩ nĩ mũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 9 ngũririkanie. Na onayo Amos 9 mũndũ ũrĩa ũngĩririkana, twamathomete macio tũrathomire ira mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twamathomete 20th August 2024.
na kũrĩ o hĩndĩ ingĩ twamathomete tũrĩ studio na tũrĩ kanitha-inĩ kũrĩa njatha-inĩ, ngwĩciria thitima ikĩũra he kĩndũ kĩahĩngĩcanire tondũ nĩngoragwo na memory njega. Nĩ tũrĩ thĩinĩ wa Amos 9 na ndĩrenda gũkũririkania, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire wĩtĩkĩre gũtuĩka mũndũ wa kũnyitaga ũrĩa tũroiga. Jehova arohewo ũgooci. Amos 9:10-67 namba cia gũtara, no tũtithoma yothe. Mwathani atũiguĩrĩre tha, kana Roho Mũtheru wa Ngai angĩtwĩtĩkĩria tũthome yothe tondũ kĩrĩ nene rĩ, no tũgũthoma. Na nĩ wega nĩ tondũ woguo mũigaga records, na nĩkĩo ndĩmwĩraga tũkĩingĩra ibuku-inĩ nĩ wega kwandĩka date na mathaa na mũthenya. Mũthomi mũũgĩ nĩ andĩkaga wega, ndũkanetue nĩ ũririkanaga maũndũ mothe. Ona ni kũrĩ maũndũ mariganagĩra. Tahe program ndĩraikĩirio ndĩrerwo ĩno nĩwe wathomithĩtie mweri wena 2021. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrarĩ na hinya mũingĩ mũno wa kũregana na ũhoro wa mwaki ya kũngĩ. Ĩrarĩ na ũrutani mũingĩ mũno, na ngĩra Ngai ũrĩa ũkaingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtirĩ ngwatanĩro kana no. Ũguo yarĩ prophecy. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ mwĩna thayũ mũingĩ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mũtuĩtwo mathano ma wĩra wa Ngai, na nĩ ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Na ciugo icio ithatũ nĩ ngwenda ũcinyite kuma mũthenya wa ira na ũmũthĩ, no tũrĩ ũciririkanaga tene na tene. Nĩ mũtuĩtwo mathano ma wĩra wa Ngai, nĩ ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai, na nĩ harĩ ũndũ mwega mũno Wanjirũ arandarĩirie ũhoro wa matharaita na ndĩragĩkena na njĩra ya audio. Ngai amũrathime mũno. Ndĩracoka ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũtuĩkage andũ a kũnyita na mũtuĩkage andũ a kwaga kũriganĩrwo. Nĩ ciugo iria twaria, nĩ ciugo hũthũ mũno, no nĩ ciugo nditũ ciĩna full dose. Ndĩracoka ndĩramwĩra kiugo gĩkĩ nakĩo nĩ ngwenda mũnyite mũthenya wa ira. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na kĩrĩko, nĩ ta tũkũnyua muma, nĩ tũgũtua matua mega. Na andũ arĩa tũrĩ amwe rĩ, na andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa hamwe rĩ, ndĩramwĩra nĩ kũrĩ andũ metagwo mau, kũrĩ andũ angĩ metagwo ngati, na othe maingĩrĩte mũtitũ. No matua marĩa matuĩtwo nĩ arĩa marũagĩra wĩyathi rĩ, matiumĩrire mũtitũ matarĩ naguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Matua marĩa tũtuĩte kwarĩrĩria ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo rĩ, tũtiĩtigithĩria. Ũguo nĩ ngwenda ũkanyitaga ciugo imwe na ũkandĩka, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ harĩ mũthenya ũmwe igũkũririkania maũndũ merĩ matatũ. Nĩ igũkũririkania maũndũ marĩa marekĩka ũmũthĩ, igĩkũririkania rũciũ. Na wone maũndũ marĩa mothe tũraria na maũndũ marĩa mothe twanaria na marĩa twarĩtie, nĩ ũndũ wa kĩriganĩro maroka kũhingĩra igũrũ rĩaku, tondũ nĩ ũraikara ũriganĩirwo to tathomithĩtio, nĩ ũraikara ũriganĩirwo to tarutĩtwo, nĩ ũraikara ũriganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩega tondũ ũrutĩtwo na nĩ ũraririkana, ũkiuma wega-inĩ wa gĩthomo kĩu gũkoragwo arĩ kwenda gwaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na ithe witũ, ona tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ wega tũgeragie kũnyita na kũririkana. Ciugo iria kwaria haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 9, mũcithikĩrĩrie wega na mũcinyite, na ndakwĩra no gũkũririkania ngũkũririkania, na no gũkwĩra ngũkwĩra. No kiugo kĩa Ngai tũgũthoma
nigetha gituteithie na nigetha gituohore ukombo-ini. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, tondu mathaa maitu ni mathiu na riu haria turorete gucetaga time wega, uguo ni wega twirute tuiga ni kwambiriria 6 igakorwo ni 6, tuiga ni kurikia 6 igakorwo ni 6, tuiga ni 7 ni 7, ni tondu wa maundu maria Ngai witu atwihokeire. Na tondu kahinda kau gatakire karagikinya ri, kamuira njurio ni my boss ugwitwo Sarume ri, ruona ndagikirie na ndekaigire ti thina themwa na ndekaigire kamuira twambiririe, no ni wega gwikaga practice nigetha tutikae kurira andu aria angi mathaa. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni wahumburia thiini wa ibuku ria Amos 9. Maandiko matheru ma Ngai wa iguru maroiga atiriri, Ngai uria utugitagira, Ngai uria utumenyagirira, Ngai uria twaragia uhoro wake, maroiga atiriri maandiko maya ma Ngai witu: ni ndeyoneire Mwathani arungie kigongona-ini. Ucio ni Amos. Nake akiuga atiri, gutha mitwe ya itugi migamba yenyenye. Gutha mitwe ya itugi migamba yenyenye, umiurage ituike ithendu, igwire andu othe ciongo, igwire andu othe ciongo, na matigari mao nindirimoragithia na njomo, na gutire ona umwe ukahota kura, gutikire ona umwe ukahonoka. Amen. Nindeyoneire Mwathani, uguo niguo munabii Amos aroiga. Nindeyoneire Mwathani arungie kigongona-ini. Nake akiuga atiri, Mwathani uyu urungie kigongona-ini akiuga atiri, gutha mitwe ya itugi migamba yenyenye, umiurage ituike ithendu, igwire andu othe ciongo, na matigari mao nindirimoragithia na njomo, na gutire ona umwe ukahota kura, gutikiri ona umwe ukahonoka. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke nguthomere raini ya keri, wone hatiri handu ha kurira tiga hari Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hatiri mwigiti ungi twinaguo tiga hari Mwathani wa iguru, tiga hari muru wa Ngai. We urajigua na urathikiriria, ndi ni ihinda ria andu gutiga kanua kaingi marugame wega kiugo-ini kia Ngai. Ni ihinda ria gutiga uhonokio wa kanua, ukorwo ri uhonokio wa meciria na ciiko njega ciume thutha. Ni tondu ni turenda kuhithwo na ni turenda kugitirwo ni Ngai, tondu mahinya maya ni monekanite, mauru maya ni monekanite. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria raini ya keri, ona gutiri ona umwe ukahota kura, gutikiri ona umwe ukahonoka. Raini ya keri koiga atiriri, ona mangikenja moimiranie na kwa ngoma, guoko gwakwa no kumarute kuo. Ningi ona mangikahaica o nginya iguru, kuu nakuo no ndimarute, ndimaharurukie na thi. Maya ni marakara ma Ngai. Ariu na ithe witu, ati ona mangikenja marima moimiranie kwa ngoma, makigeria kurira uthio wa Mwathani na makigeria kwihitha, guoko kwa Ngai aroiga ni gukinyaga kwa ngoma gukamaruta kuo. Ona mugigathie mwire
ihumbu cia tĩri tũkunĩkei, ona mũngĩgathiĩ mwĩrĩire matũgwĩrei, guoko kwa Jehova no gũkũmũruta thĩinĩ wa marima-inĩ macio mũrĩ thĩinĩ wamo. Gũtikĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka, ona mwakorwo nĩ mũkaingĩra kũrĩa kwa ngoma thĩinĩ kusimu, na ũmenye ti kwa ngoma nĩ kwa Ngai witũ, Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Alafu nĩ mũtunyani ũyũ kinya renti ndarĩhaga, nĩ mũici mũru. Saitani nĩ mũici, ndarĩhaga nginya maagenti, na ndarĩhaga nginya mwene thĩ renti, tondũ ndarĩ kĩndũ. Nĩ mũthĩni wa kĩrĩa wa kusimu. Tudikuga nĩ mũthĩni wa ũrĩa kwĩragwo atĩ anga mũthĩni wa Kangoyanga wako hasa. Kangoya nĩ itũra rĩna andũ a Ngai. Nĩ mũthĩni wa kusimu ũyũ. Ona gũtirĩ ona ũmwe ũkahota kũra, gũtikĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka. Ona meja moimĩranie kwa ngoma, gũtirĩ ona ũmwe ũkahonoka. Maathani ma Ngai moigĩte ndũkanoragane. Nĩ ndĩmoinĩte na ngamakararia, Ngai ndekera. Nĩ ũmoinĩte na ũkamakararia, Ngai tũrekere. Maathani ma Ngai moigĩte ndũkanatharanie. Nĩ twĩkĩte waganu ũyũ wĩ thaahu mũingĩ ũyũ Mwathani tũrekere. Maathani ma Ngai moigĩte ndũkanacumĩkĩre. Nĩ tũcumĩkĩire nyũmba ciene, tũgacumĩkĩra ndegwa ciene, na tũgacumĩkĩra athuri ene, na tũgacumĩkĩra aka ene. Nĩ ũcumĩkĩire mũthuri wene, nĩ ũcumĩkĩire mũtumia wene, nĩ ũcumĩkĩire ngombo ya mũndũ wa nja kana ya mũndũ mũrũme. Maya nĩmo maũndũ marĩa marakarĩtie Jehova Ngai. Na marakara make nĩ mei mũno, tondũ nginya no ũhoro wa kũiganĩrĩra igenyo nĩ wonekanĩte mũno. Ũhoro wa gũcaria mbeca na gwetha subscribers na ũiganĩrĩri wa igenyo nĩ ũingĩhĩte mũno. Ũguo marakara maya ma Ngai nĩ maingĩ, na we nĩwe ndĩrarĩria ũrĩ itharaita rĩa Jehova, tondũ we nĩwe wĩtĩkio ũrĩa Ngai arenda wĩtĩkie. We nĩwe wĩtĩkio wa wĩra ũyũ kĩũmbe. We nĩwe wĩtĩkio, nĩwe itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Nĩwe ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. We unĩte maathani maya 10 ma Ngai. Marakara marĩa mei mũno ma Jehova nĩ maingĩ mũno na meigũrũ mũno. Ona wageria kwenja irima ũtũrĩkanie kwa ngoma wĩhithe kuo, guoko kwa Ngai kũrĩ na hinya mũingĩ, kũu gũkinyaga ta kũbu cia kwa ritho. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Ona gũtirĩ ona ũmwe ũkahota kũra, ũgakĩũra ũthiĩ kũ? Gũtikĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo raini ya kerĩ ĩratwĩra ona mangĩkenja moimĩranie na kwa ngoma, guoko gwakwa no kũmarute kuo. Ningĩ ona mangĩkahaica o nginya igũrũ, kũu nakuo no ndĩmarute, ndĩmaharũrũkie na thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ya Nuhu noguo andũ meragwo, makiuga irĩma ici nĩ nene mũthee, nĩ tũkahaica twĩhonokie. Makĩnyarira Nuhu agĩaka thabina, makĩmũnyarira ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
ona ndanogaga nĩ gũkua mbaũ kana gũcihũra randa, anogaga nĩ kũgio nĩ andũ na mĩtheko ya andũ. Ndanogaga nĩ gwatũra mbaũ kana kũhaka furniture, clear furniture. Ona ndanogaga nĩ kũhũra randa, anogagio nĩ kanua kando na kũgeithania high five, makĩmwĩraga mũthee wĩ mũritu, nĩ mbura ĩrĩkũ ĩyo ĩngiura ĩkĩre irĩma ici, nĩ mbura ĩrĩkũ ĩyo ĩngiura ĩkĩre mĩtĩ ĩno. Na hĩndĩ ĩno mbura ĩno yoiraga nĩ tondũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ariũ a anake arĩa moimire igũrũ magĩũka kwĩyoera airĩtu arĩa athaka gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ hĩndĩ ĩno no tayo hĩndĩ ĩno. Wathiĩ kwanĩrĩra kuga Jesu nĩ mwathani ũkerwo nĩ sadaka ũrenda, andũ aingĩ nĩ maretigĩra kumĩra kũhunjia, matikerwo nĩ kũhara mahara. Umĩrai mũhunjie Ngai mũtegwĩtigĩra. Ona Jesu arĩa gwa Zakayo nĩ erirwo nĩ arĩa ndengũ nyingĩ tĩ nĩ arongerera coca. Bwana asifiwe sana. Tĩ nĩ aretia chapati karara ti ameongezewa ingine, na akĩrwo nĩ ararĩanĩra nehia. Kau nĩko kanua karĩa twĩragwo tũkirie. Kĩrĩndĩ gĩkĩra nuhu ithuĩ irĩma ici nĩ tũkahaica twĩhonokie, no guoko kwa Ngai gũgĩkinyĩra andũ acio irĩma-inĩ na njĩra ya maĩ, gũkimakinyĩra na njĩra ya guoko gwake, tondũ guoko kwa Ngai nĩ kũnene gũkĩra gwa thirikari. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkũrutwo irima-inĩ rĩu ũrĩ na ũharũrũkio. Nĩnjũĩ nĩ mwenjeire nyũmba cianyu na gũkũ rungu mũkehitha kuo, no marakara ma Ngai megũkũrutwo nyũmba-inĩ ĩyo na kũu rungu. Nĩnjũĩ nyũmba cianyu na nĩ mwakaga iria-inĩ gatagatĩ kũndũ mũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na mũgathiĩ na meri cia goro mũno. Kũu no kuo Ngai ekũmũharũrũkĩria maria-inĩ macio, to guoko kwa Ngai witũ nĩ gũgũkinya kuo. Hĩndĩ nĩ nginyu iria rĩtahĩkie andũ arĩa rĩmeretie, na hĩndĩ nĩ nginyu iria rĩkanie andũ arĩa marĩ muoyo kũingĩra thĩinĩ warĩo. Hĩndĩ nĩ nginyu marima maya marute andũ arĩa mameretie na arĩa mathikĩtwo kuo na arĩa me muoyo moimĩre, marutĩtwo nĩ hinya wa guoko kwa Jehova Ngai, marutĩtwo nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na rĩkorwo waririkana ũndũ ũyũ na wage kũriganĩrwo. Ũikare ũkĩũririkanaga na ũikare ũmenyete. Twetereire ona ndagĩka-inĩ ĩno kũhunjĩrio kĩhunjio kĩa prosperity. No twetereire kũhĩtũkithĩrio harĩa kĩa prosperity rĩ, nĩ wĩrĩtwo nĩ wega kwĩrira mawĩhia na mawaganu maku, ume ũragani-inĩ, ume ũici-inĩ nĩgetha ũkona Ngai, na wambe ũmathiĩ ũthingu na ũtheru, maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Kana mũrĩ harĩa rebo-inĩ nĩ hĩndĩ ya grace. Reke ngũthomere thĩinĩ wa raini ya 3. Ningĩ ona mangĩkorwo mehithĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli igũrũ, no ngamatuĩria ndĩmarute kuo.
na mangĩkorwo mehithĩte magatonya iria rĩrĩa inene o nginya rũrĩra rwarĩo, kũu nĩngatha ndamathia ĩmarũme. Haleluya. Nĩwaigua nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ ona mangĩgakorwo mehithĩte harĩa iria-inĩ gatagatĩ, rũrĩra-inĩ rwa iria, Ngai agatha ndamathie marume. Ũguo rĩrĩa wona meri icio cia ng'aũranio ũkamenya nĩ Ngai wathana. Ithe hatirĩ yatũranĩrio nĩ Ngai na gatagatĩ ĩtũragia ngumo na ũmũthĩ. Yoragire andũ aingĩ mũno, Titanic nĩguo ĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtirĩ rũgano rwayo? Kaĩrona tarĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ko tũramenya harĩ mũthenya ũmwe harĩ Ngai nĩ ta mĩaka 1000, na ko tũramenya harĩ mĩaka 1000 harĩ Ngai nĩ ta mũthenya ũmwe. Hihi no ũtumũre kanua uge ĩyo yarĩ ya tene? Ũcio nĩ hinya wa Ngai, ũcio nĩ ũhoti wa Ngai. Atĩ ningĩ ona mangĩkorwo mehithĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli igũrũ, no ngamatuĩria ndĩmarute kuo. Na mangĩkorwo mehithĩte magatonya iria rĩrĩa inene o nginya rũrĩra rwarĩo, kũu nĩngatha ndamathia ĩmarũme. Etagwo Jehova Jireh, etagwo Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndĩrareheirwo mũndũ ũmwe ndĩmũhoere nĩ bamĩrĩ yao. Niĩ ndĩraigua tha cia wĩra wa Ngai. Nĩ tha ndĩraiguire. Ndĩroria Ngai tondũ gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro gĩaku nĩ tũrĩhoyagĩra arwaru makahona-rĩ, tondũ nĩ tũrĩtũmaga ndaimono ciumie andũ-rĩ, Ngai ndũkĩhiũhe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Mũndũ agĩthiĩ ũguo na njĩra nĩ ũkuona nĩ mwega na nĩ mũgima, no gũkũ mwĩrĩ wake ũihũrĩte igunyũ, ũihũrĩte ironda. Nĩ aikarĩte thĩ ũguo na ndũngiuge handũ haha. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũmenye ona mahũra ma Ngai tũrĩ o thĩinĩ wamo. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kũnyarara Ngai, mĩrimũ ya irumi nĩ ĩrekereirio thĩ. Mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre, mũngĩkaga kũnjathĩkĩra, maya nĩmo maũndũ marĩa mũrĩtũnganaga namo. Ũguo mathĩna maingĩ tũragerera thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai, na nĩ kwaga gũtĩĩa ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Jesu kĩgongona gĩtheru arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra andũ marerwo na mangĩkorwo mehithĩte magatonya iria rĩrĩa inene o nginya rũrĩra rwarĩo, harĩa iria-inĩ gatagatĩ,
hau metikie kwina hinya wa Ngai. Magatumiro ndamathie marume. Bwana asifiwe sana. Laini ya kane koiga atiriri, ningi ona kungituika ni gwa thu ciao matwaritwo mari atahe, kou ni ngatha njomo imorage. Ni guikia ndiri maikagia maitho na uru thengia wega. Nduri ritho ria tharingi kuona, gutire maitho matha ona uri ugenini megukuona, gutire ritho ria wega rigukuona. Maitho ma maundu moru no mo megugutungia. Na nikio gitumaga wone ni umaga haha ugathie mabururi ma nanja ugathi gukwira naku kana ugathi kuonjera naku, tondu ritho ria uru no rikumite thutha. No reciria ni marakara mei ma Jehova urorira. No keragwo na kaero imire haha mwegai. Aratwira kinya haha China guthie kugira riri slippers cia kwendia. He arathiĩtie mũndũ turamugĩrire haha airport ya mũrigo atĩ nĩ ũrĩ werũ-inĩ njomwega tũmwĩgoke gakũninĩra kũu, ona ũrĩ ũgeni-inĩ, ona ũrĩ wa ndaho-inĩ, ũgoka ũkagerwo ngero nĩ gĩkuũ tondũ wa kwaga kũmenya marakara ma Jehova nĩ mei mũno, nĩ makanu mũno. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ niĩ, Ngai nĩ arakarĩtio nĩwe, Ngai nĩ arakarĩtio nĩ thĩ ĩno yothe, tondũ ũhoi wa mĩhianano no kuongerereka ũrongerereka. Mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno wa andũ mwĩtĩo wa andũ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Maandĩko matheru ma Jesũ kĩgongona kĩa ma makoiga atĩrĩrĩ, laini ya gatano, nĩgũkorwo Mwathani owe Jehova mwene mbũtũ cia ita-rĩ, niwe ũhutagia, haha ũnyite mũno, niwe ũhutagia bũrũri ũgatwekũka. Bwana asifiwe sana. Arĩa othe maũtũire magaitĩka kũgirĩka, naguo nĩ kũimbatara ũkaimbatara ũrĩ wothe o ta rũĩ rũrĩa, na ũcoke ũhũcũke o ta rũĩ rũu rwa Misiri. Nĩ kũhũhita mũhũhitĩte inyuĩ andũ a bũrũri, nĩ kũnyua thakame ya anake na airĩtu, nĩ kwambatara mwambatarĩte rĩu na andũ matihotaga gũthiĩ, nĩ kwĩngeya mengeyaga, nĩ gũtunguha, nĩ kũiya nginya na indo cia bũrũri. Angĩ magacekeha makaraiha nĩ tondũ wa gũcitũndĩra mĩhuko-inĩ yao. Ũyũ Jehova nĩwe ũhutagia bũrũri ũgatwekũka. Ũyũ Mũrũ wa Ngai nĩwe ũhutagia bũrũri ũgatwekũka. Bũrũri ũrarĩ mũirigĩre na kĩgongona kĩa Ngai ũgatwekio nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, ũkambĩrĩria gũitĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkambĩrĩria kũgirĩka, andũ othe nginya ciana nginya andũ agima makambĩrĩria kũgirĩka. Bũrũri kũimbatara kwaguo gũkonekana. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩa kũhũcũka kwa bũrũri no rĩgũkinya. Ihinda rĩa kũhũcũka ariũ na ithe witũ no rĩgũkinya. O ta rũĩ rũu rwa Misiri.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũtige kwaria ũhoro wa rũĩ rwa Misiri. Nyambe ngũririkanie iria-inĩ rĩrĩa Musa ageragia Isiraeli. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩa anyitanĩte, maĩ macio ndũngĩahotire kũmatigithũkania, no hinya wa Ngai ũgĩũka ũkĩmatigithũkania gũkĩgĩa njĩra. Njĩra ĩyo ĩgĩkorwo nĩ yahũtha na ĩkĩhũta, tondũ mwena ũyũ hatirĩ maĩ na ũyũ hatirĩ maĩ. No njĩra ĩyo ĩkĩimbatara ĩkĩmeria Mũmisiri, icoka ĩkĩhũcũka. Ĩkĩruta wĩra, rĩrĩa rĩkĩruta wĩra ũrĩa rĩathĩtwo nĩ Jehova. Gũtirĩ kĩndũ gĩtegwathĩkĩra Ngai. Mĩtĩ nĩ ĩgwathĩkĩra Ngai, riũa nĩ rĩgwathĩkĩra Ngai, rĩera ũrĩcina nĩ rĩgũcina. Na Ngai ndũkanatũũrage na riũa kana heho kana huho kana ithingithia cia thĩ, tondũ icio nĩ indo cia gwitũ mũciĩ. Baba wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie ndanoraga rũhiũ rwa kĩmĩrũ atĩ ahũre mĩkora naruo. Baba witũ ahũthagĩra rũhuho, baba witũ ahũthagĩra riũa, baba witũ ahũthagĩra gĩthingithia gĩa thĩ. Haiya, baba witũ ahũthagĩra mbura ya mbembe. Icio nĩ indo iria ciĩ gwitũ mũciĩ, iria ihũthagĩrwo nĩ baba witũ. Bwana asifiwe sana. Baba witũ nĩ ahũthagĩra heni gũcina, ta ũrĩa ũhũraga kamũgwĩ ga kĩbiriti ũguo, rũheni rũkahiũka ũguo hũraga kamũgwĩ ka kĩbiriti. Ndũrĩ wamenya nĩ rũheni rumaga, rũheni rwa mũndũ gwĩthondekera. Rũu nĩ rũheni rwa mũndũ gwĩthondekera. Rwa baba original rũninaga thĩ. Angĩkorwo rũu rwaku no rũcine gĩthaka gĩothe rĩ, rwa baba witũ rũninaga thĩ yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩthagathagei na mũrĩre marakara ma Ngai. Ikarai mwĩiguĩte na mwĩmenyete, tondũ marakara ma Ngai nĩ mei mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Hallelujah. Nĩgũkorwo laini ya gatano, atĩ nĩgũkorwo Mwathani o we Jehova mwene mbũtũ cia ita rĩ, nĩwe ũhutagia bũrũri ũgatwekũka. Arĩa othe maũtũire magaitĩka kũgirĩka. Nĩ mũgirĩkĩte ariũ na arĩa ithe witũ kũrĩa mũndũ arĩ. Ndũĩ mũrona kũgirĩka tarĩ kwa bũrũri wa Kenya. Aca nĩ thĩ yothe ĩragirĩka. Nĩ thĩ yothe ĩragirĩka. Naguo nĩ kũimbatara ũkaimbatara ũrĩ wothe, o ta rũĩ rũrĩa, na ũcoke ũhũcũke o ta rũĩ rũu rwa Misiri. We nĩwe wakĩrĩire ciũmba, we nĩwe wakĩrĩire ciũmba ciake cia ngoroba o kũrĩa igũrũ, naguo mũtambũrũkio ũcio wake agaka gĩtina kĩa guothe. O we ũrĩa wĩtaga maĩ ma iria rĩrĩa inene akamaitũrũra thĩ. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ũyũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ ndarĩ itherũ. Atĩ no atahie maĩ ma iria rĩrĩa inene amaite na kũu nja, maitĩrĩre thĩ. O tũrĩ ndĩna tũmaĩ haha ingĩenda gũkunda na ngirathi nĩ ngũkunda, ndĩmaitĩrĩre nda. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
na tondu nĩ mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai, geria kũrĩra marakara ma Ngai na meciria maku mathũku. Geria kũrĩra marakara ma Ngai na ngoro yaku gũthugunda maũndũ ma ũru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 rĩarĩtie ũhoro wa andũ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ, makerwo kaĩ mena haro. Meciria ũhoro wa gũtunyana nyũmba cia atumia ndigwa nĩ macitunyanaga na magathiĩ nacio. Meciria gũtunyana mĩgũnda nĩ mamĩtunyanaga na magathiĩ nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mĩgũnda ĩtunyanĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mĩgĩnda ĩtunyanĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nyũmba itunyanĩtwo o tũkiuga tũrĩ ahonoku. Atumia ndigwa na athuri ndigwa na ciana cia ngoria ihatĩrĩirio o tũkĩrutaga ũira. Nĩ kũmatuo matuĩte kaihũri ga gũtahagia thubu ũkanyua, ukiuga nĩ ciana cia ndigwa ũrateithia, nĩ athuri a ngoria ũrarora, no nĩ thubu waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwega, nĩ arĩ tha. Ũcio Jehova nĩwe rĩtwa rĩake, atĩ we nĩwe wakĩrĩire ciũmba ciake cia ngoroba o kũrĩa igũrũ. Nĩũrona nyũmba ciakanĩrĩirwo, nĩwe wakĩrĩire ciũmba ciake cia ngoroba kũrĩa igũrũ. Nĩ Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩtaga maĩ ma iria rĩrĩa inene akamaitũrũra thĩ. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake, na nĩwe ũtumaga maĩ njĩra iria-inĩ gatagatĩ. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ihinda rĩrĩ ndiramwĩra ũhoro wa marakara ma Ngai, mũthikĩrĩrie na mũnyite, tondũ nĩ maingĩ mũno na ndaga kũmwĩra rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkũnjina. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Raini ya 7 maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, githĩ harĩ niĩ mũtihanaine ona ciana cia Kushi, inyuĩ ciana ici cia Isiraeli, nĩguo Jehova ekuga. Agati niĩ ndakĩrutire Aisiraeli bũrũri wa Misiri, ngĩmambatia moime kuo, nao Afilisti ngĩmaruta Kofitori, na Asuriata ngĩmaruta Kiri. No igua, nĩ Ngai ũthamagia andũ ake. Atĩrĩrĩ, laini ya 8, maitho ma Mwathani Jehova nĩ macũthagĩrĩria ũthamaki ũrĩa wothe wĩhagia. Na nĩ ngaũnina ũthenge gũkũ thĩ biũ, tiga atĩ mbarĩ ya Jakubu yo ndikamanina o kũmanina, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mũtigĩũkei mũtuĩke a bamĩrĩ ĩno ya Jakubu. Mũtirekei tũtuĩke mbarĩ ya Jakubu, tondũ makaninwo arĩa marenda kũninwo. No Jehova nĩ areheta kũiga ndakamanina biũ. Ngai ũyũ nĩwe wahonokirie Mũisiraeli moko-inĩ ma Mũmisiri. Misiri nĩ kuga kũhatĩrĩrio. No Misiri rĩ marĩtwa maingĩ thĩinĩ wa the spiritual realm. Rĩ marĩtwa maingĩ mũno. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, ngũcokerera-inĩ ya 8, atĩrĩ, maitho ma Mwathani Jehova
nĩ macũthagĩrĩria ũthamaki wothe wĩhagia. Nĩ waigua? Ũthamaki wothe wĩkaga ũrĩa Ngai witũ atarenda, Ngai nĩ aũcũthagĩrĩria. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai nĩ atũhotanĩre. Haleluya. Mwathani wa igũrũ tũiguĩrĩre tha, atĩ nĩ ũcũthagĩrĩria ũthamaki ũrĩa wothe wĩhagia, na nĩ ngaũnina ũthenge gũkũ thĩ biũ. Tiga, tandĩka hau na capital letter, tiga. Haleluya. Atĩ mbarĩ ya Jakubu yo ndikamĩnina o kũmanina, ndikamanina o kũmanina. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ waigua nĩ ũratharwo waithana ũrĩa wĩra wa Jehova. Ngai angĩkorwo ndũkanina nyũmba ya Jakubu ũkũmĩnina rĩ, ndũkĩndaranĩrie na mũhĩrĩga wa Juda. Niĩ ndĩkĩrĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩkĩrĩ Mũisiraeli na ndĩkĩrĩ Mũjakubu, na niĩ ndirĩ wacio mekũninwo. Nĩ wĩrirĩirie Ngai agũcaranĩrie na mũhĩrĩga ũmwe wa arĩa 12, mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Ngai arotũteithia. Tiga atĩ mbarĩ ya Jakubu yo ndikamanina o kũmanina. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mbarĩ ya ũhonokio ndĩkũninwo o kũninwo. Mwĩrirei, mwĩmenyei na mwĩtaũkwo, mũmenye ithingithia cia thĩ igĩũka, to nĩ igũka. Ndũkũninwo o kũninwo. Tiganai na mĩhianano ariũ na arĩ ithe witũ. Tiganai na roho wa rũitho, tiganai na njuko, tiganai na rũmena, tiganai na njambanio. Tiga gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ agakwĩra tũkũgerera haha ũkagerera ho, na rĩngĩ nĩ njĩra arakũhĩtithia. Tiga gũturwo nĩ gwĩciria, wĩcirie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai arĩ we. Tiga gũturwo nĩ gwĩciria, tiga gwĩcirĩrio. Roho wa Ngai arogũtongoria. Ũrotongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩre tha. Haleluya. Laini ya kenda ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ngathana thũngũthithie mbarĩ ya Isiraeli, nĩ kũmahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, o ta ũrĩa gũthũngũthagio na gĩtarũrũ, no rĩrĩ gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gakagwa thĩ. Nĩ mũraigua ariũ na arĩ a ithe witũ? Nĩ mũrathikĩrĩria? Atĩ tondũ rĩrĩ, laini ya kenda, Amos kenda, laini ya kenda, tondũ rĩrĩ nĩ ngathana thũngũthie mbarĩ ya Isiraeli, nĩ kũmahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, o ta ũrĩa gũthũngũthagio na gĩtarũrũ, no rĩrĩ gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gakagwa thĩ. Mũhuhi wa mboco akĩhuha na gĩtarũrũ, rũhuho nĩ rũmbũraga gĩko gĩothe, na nĩ ũkoraga gwĩ kahĩndĩ kamwe kagwa ka mboco,
Andũ aingĩ matirĩ metikĩra gũtiga mboco ĩyo tĩri-inĩ, nĩ kuoya mamĩaga makamĩcokia gĩtarũrũ-inĩ tondũ ti mehia. Mũhuhi wa mboco kana wa mbembe kana wa ngano agĩthũngũthia ngano nĩgetha ĩhũrwo nĩ rũhuho ĩthere, tondũ mbegũ nyingĩ itithambagio na maĩ, nĩ ithambagio nĩ rũhuho rwa Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga wone gũgĩthũngũthio ũguo ũkaiga mũcere ũcio nĩ mũthure wega, na ti kũũthambia, na nĩ mũtheru mũcere ũcio, ti kũũthambia ũthambirie na maĩ na ndũgũkĩaga kũũthambia, no ũroiga nĩ mũtheru tondũ nĩ ũtheririo nĩ rũhuho rwa Ngai. Mboco ũcio ũroiga nĩ theru nĩ tondũ nĩ itheririo nĩ rũhuho rwa Ngai, cikoima tũhiga tuothe, na gathanda karĩa kagwa thĩ ka mboco wĩna ma ndũgatigaga hau. No ũkorirwo wĩ mũtumia careless kana ũkorwo wĩ mũndũrũme careless, ũkoyaga gathanda kau tondũ andũ a Ngai ti a gũitanga na ti a gũteanga, ũgagacokia hau gĩtarũrũ-inĩ. Nĩkĩo maandĩko marĩa gũtirĩ gathanda ona kamwe. Nĩ tũgũthũngũthio, nĩ tũgũthũngũthio, no mũmenye na twathũngũthio no tũgũthera. Gũtirĩ kamũndũ ona kamwe ka Ngai ekũreka korĩre. Gũtirĩ ũtungata ona ũmwe wakwo kũrĩra kana waku, tondũ gũtuo nduĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Tondũ nĩ tũrabatara kũruta andũ aya gwĩtĩkia Ngai, nĩ tũrabatara gũthomithia andũ aya gwĩtigĩra Ngai, tondũ Ngai ũyũ atwaragia ũhoro wake nĩ mũtheru, na nĩ tũrabatara gwĩtĩkia mawĩko make. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gakagwa thĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Tiga gwĩte, tiga kwĩruta gĩtarũrũ-inĩ. Ndĩnĩ nyume gĩtarũrũ-inĩ kĩu anga mahiga nĩ matukanu mũno na mboco anga mũcere ũcio wĩna mahuti ti mũkonyore nĩ thĩna waku. Tiga kwĩruta gĩtarũrũ-inĩ, tiga kwĩruta gĩtarũrũ-inĩ mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Nĩ gũthũngũthio kĩrathũngũthio, rũkũngũ rũthiĩ. Nĩ gũthũngũthio gĩtarũrũ kĩrathũngũthio, mahiga maikare kando na mũcere ũikare kando, mboco cikare kando na gĩko kĩa mboco gĩikare kando. Tiga kwĩruta gĩtarũrũ-inĩ ta ihiga. Na nĩkĩo na maandĩko ma Ngai maroiga atĩ ona gathanda kamwe gũtirĩ ona kamwe gakora, gũtirĩ ona kamwe gakagwa thĩ. Na onawe ũthiĩ wĩke experiment ũkĩruga mũcere na mboco, ũkĩhuha na gĩtarũrũ, mboco ĩyo yagwa thĩ nĩ woyaga ũkamĩcokia gĩtarũrũ-inĩ. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti careless. Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩake. O ũguo nawe ũmenyagĩrĩra mboco ĩyo, ũkamenyerera mboco ĩyo, o ũguo nawe ũmenyagĩrĩra mũcere ũcio, o ũguo nawe ũmenyagĩrĩra njahĩ icio na indo iria ingĩ, ũgĩcihuha ũgĩcithũngũthia na gĩtarũrũ, ũguo na ithuĩ twathũngũthio Ngai witũ nĩ egũtũmenyerera. No tiga kwĩruta gĩtarũrũ-inĩ uge nĩ ndukanire na mahiga mũno na niĩ ndĩ mũndũ special. Tiga kwĩruta gĩtarũrũ-inĩ, na kũu nja ya gĩtarũrũ nĩ ũkũrangwo nĩ andũ, nĩ ũkũrĩo nĩ nyoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia. Ngai witũ arokũhotanĩra na Ngai witũ arohotanĩra. Ngai witũ arohitha na Ngai witũ akũhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke ngũthomere laini ya 10. Arĩa othe mehagia a kĩrĩndĩ kĩu gĩakwa nĩ gũkua magakua na njomo, o acio moigaga atĩrĩ ũũru ũcio ndũrĩ hingo ũgatũkinyĩra ithuĩ, na kana ũtũhĩte na mbere
Bwana asifiwe sana. Arĩa othe mehagia akĩrĩndĩ kĩu gĩakwa nĩ gũkua magakua na njomo. O acio moigaga atĩ ũru ũcio ndũrĩ hingo ũgatũkinyĩra ithuĩ no na kana ũtũhĩte na mbere. Kĩu nĩkĩo ingĩenda gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo mũthoni nĩ ũkũrenga kiugo kĩu. Arĩa othe mehagia akĩrĩndĩ kĩu gĩakwa nĩ gũkua magakua na njomo. O acio moigaga atĩrĩ ũru ũcio ndũrĩ hingo ũgatũkinyĩrĩra ithuĩ na kana ũtũhĩte na mbere. Reke thome rĩngĩ kiugo kĩu nĩgetha gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kĩpostwo TikTok-inĩ immediately. Arĩa othe mehagia akĩrĩndĩ kĩu gĩakwa nĩ gũkua magakua na njomo. O acio moigaga atĩ ũru ũcio ndũrĩ hingo ũgatũkinyĩrĩra ithuĩ na kana ũtũhĩte na mbere. Nĩndĩrakenĩrĩra nyonete he mũndũ mũroragia kiugo kĩrĩa augaga nĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ aku matitũikagĩria, no niĩ nĩndĩkĩrengire na ndagĩkĩra status-inĩ. Mangĩkoma rutai wĩra inyuĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku na rangenetie mũno. Nĩmakaga kiugo kĩrĩa auga nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ gĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno wakĩo. No ngũgĩciria rĩu nĩmekũrengana nĩmegwĩkĩra. Laini ya 11 mũthenya ũcio rĩ nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya njũkĩrie muomokanĩro ũcio wakĩo ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Ngai amen. Atĩ mũthenya ũcio rĩ nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya njũkĩrie muomokanĩro ũcio wakĩo ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Ngai amen. Nĩngũgũthomera o rĩngĩ na we ũhotaga kũeditio na gĩkĩ. Mũthenya ũcio rĩ nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya njũkĩrie muomokanĩro ũcio wakĩo ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Bwana asifiwe sana. Ngai gĩtwake mwaka ũngĩ mwerũ, twake ta ũrĩa twatariĩ tene. Jehova tathikĩrĩria ũigue laini ya 12. Nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkegwatĩre matigari ma Edomu ona ndũrĩrĩ iria ciothe cianetanio na rĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, o we mwĩki ũguo. 13. Jehova nĩũ ekuga. Jehova nĩũ ekuga atĩrĩrĩ, matukũ nĩ maroka rĩrĩa mwenjihianyũ, kiugo gĩkĩ kĩngenagia mũno, agakinyagĩrĩra mũgethi. Ngai amen. Na mũhihi wa thabibũ akinyagĩrĩre mũhuri wa mbeũ. Ngai amen. Na irĩma-inĩ nĩgũgatataga ndibei ya mũhihano, ithũngũri ciothe igĩtwekũke. Bwana asifiwe sana. Kĩu wĩthomere wĩ wiki kahora na wetaũrĩre. Na nĩngagarũra gũtahwo gwa kĩrĩndĩ gĩakwa gĩa Isiraeli, nao macoke make matũũra marĩa manyarirĩkĩte mamatũũre. Ningĩ marĩme mĩgũnda ya mĩthabibũ
na manyuage ndibei yayo. Uguo tutikuruta wĩra wa tũhũ. Ona methondekere mĩgũnda ya matunda, nĩ mwaigua mũthondeke mĩgũnda ya matunda na marĩage maciaro mayo. Na nĩngamahanda bũrũri-inĩ wao ene na matigacoka kuomborwo rĩngĩ bũrũri-inĩ wao ũcio ndamaheire. Ũguo nĩguo Jehova Ngai waku ekuga. Ũguo nĩguo Jehova Ngai waku ekuga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa nawe we itharaita rĩa wĩra wa Jehova. We twitwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. We wamũrĩtwo. We ũhithĩtwo wĩhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ũrarĩrio nĩ Amos 9. Na ira mahoinĩ ma hwainĩ ũririkane harĩ ibuku rĩrĩa rĩratwarĩire. Ndiũĩ kana nĩũraririkana nĩ rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩra ũtuĩke mũndũ wa kũnyita na kũririkana. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũriganĩrwo. Nĩ ũtuĩkĩte itharaita rĩega rĩa Ngai. Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya kũhithwo nĩwe ta ũrĩa wanahitha ndungata ciaku cia tene. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ũmahithe guoko-inĩ gwaku. Guoko kũrĩa gũtambũrũkaga kuorio gũkahotana mbara cia mĩthemba yothe. Nĩkuo nderirĩria kũhithe na nĩkuo nderirĩria kũhithe kĩgongona gĩkĩ na kũhithe andũ aku. Jehova twĩ moko-inĩ maku. Jehova twĩ harĩwe. Marakara maku nĩ maingĩ mũno Ngai. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu ma kĩrĩndĩ. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Tũrekere Ngai. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũtongorie Ngai no tũnyite guoko. Jehova no tũrĩithie no tũmenyerere. Lathima wĩra wa moko maitũ. Ngai project ciothe ciĩ thĩinĩ wa moko-inĩ maya maitũ tũmaihinge na ikinyanĩre. Tũma andũ aya Ngai kĩgongona kĩa ma project ciao igacĩre. Tũma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maũndũ mao magacĩre. Reke ũrĩa maragia na tũnua twao makahingia. Matuĩke andũ a kũhingia mĩhĩtwa Ngai. Rũgama na biacara ciao na mawĩra mao. Rũgama na mĩciĩ yao tondũ wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ. Wĩonanie we mũrĩithi mwega. We Ngai ũtagarũrũkaga na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mahithe ũmatherie na ũmamũre. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Mbara ciothe citũ nĩ ũrũĩte na ũkahotana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata